Gũkũ aciari magĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, no maramakio nĩ ũrĩa arutwo ao makaingĩra kĩrathi gĩa senior secondary mwaka ũkĩte. Tondũ ona idea ya pathway, it is still very new kũrĩ aciari, na no new ona kũrĩ cukuru, na no new ona kũrĩ arutwo. Computer lab, laboratory, icio nĩ indo iria system ĩno ĩrenda. Koguo thirikari ĩngĩũka no tũkene. Na warimũ makorwo makĩongererwo. Tondũ twathiĩ junior school nĩ tũrakora twĩna shortage nene mũno, nĩ tũrakorwo tũkĩbatara arimũ aingĩ mũno. Arutwo arĩa mekĩte wega onao marĩ na guoya wa kĩrĩa magakora hau kabere na ũrĩa macagũrĩte njĩra yao ya mathomo kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Nĩtũrona nginya government nĩona nĩrarehe na ũritũ ũcio wa gũtũma nginya tuone nĩma ĩnacio na nĩtũkũhota na nĩtũgwĩtwo cukuru ĩrĩa ci njega nĩ ũndũ wa gũthoma maũndũ marĩa tũrenda. Repeating a lot of practical stuff. Technology has to be used somewhere, you can't just learn off books. We have to learn off information that the world itself has also learned, and that's mostly on the internet and also on other technologies, yeah. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ marenda thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra o mũrutwo kana capitation mbere ya cukuru ihingũrĩtwo Januari, nĩguo aciari matigakuithio mũrigo wa bithi na kũgũra indo iria irabataranĩka makĩingĩra kĩrathi gĩkĩ. Aciari mena guoya tondũ nĩ system njerũ, matiũĩ kana mbeca nĩ ikũrĩhio nyingĩ kana ikũrĩhio nyinyi. Wa gatatũ, tondũ mathomo ma mena tofauti, mathomo mangĩ nĩ ma practical, mathomo mangĩ maranidi nginya kũndũ gũgũkorwo na workshop tondũ andũ nĩ magwĩka maũndũ technical. Koguo aciari mena guoya tondũ marona ta mangĩthiĩ metio mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mahote ciana ciao gũthoma pathways iria makũingĩra. Aciari marĩ na guoya wa gũkuithio mũtharaba wa kwanjĩrĩrio kwa mĩako na indo cia rabu iria kuona kũringana nao cukuru ciaya gũkorwo itarĩ na kĩrĩa ciana igũbatara gũthoma. Na kũmahe capitation ana tũngĩũria thiĩ na mbere na kuongerereka nĩgetha ciana icio ihĩtũkĩte igĩe na kanya ga gũthiĩ na mbere na gũthoma mathomo mau mao. Tũkorwo na chance na ciana citũ cingĩre kũu thĩinĩ wa icio national schools, na tondũ tũrĩ county ĩno ya Kiambu, ciana citũ citigakorwo atĩ nĩ cigũteo kũndũ kũnene mũno because we have already passed and we thank God for that. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.